wa kiumia muthini wa Sunday kiumia kira kihituku na kuria koretwo ahingiritwo kwa ihinda arakoretwo ahingiritwo kwa ihinda ria thiku cigana ona na muthenya thutha mwena wa thitango ukorwo kihoya ikorwo muthe wa gatatu mwena wa thitango akorwo kihoya mwena wa mundu gutwo Kasudi akorwo kihingirwo kwa thiku 14 indi mwena wa kana mawakili make makorwo makiregana na itua riu na magikorwo makiuria akorwo kihingirwo kana akorwo thiku icio ni nyingi na kuria mbere ya igoti rinene kana mbere ya mucithania wa igoti rinene thiini wa kaunti ya Nakuru mundu gutwo Professor Joel Mungai ni akorwo magitikiria mundu Sudi ni makorwo makiheana Sudi akorwo akirekererio na kuria arekereirio na bodi ya ciringi milioni 1 kana mbeca baribari ciringi 500,000 ucio ni muthi wa gatano kiumia kihituku na umuthi kana muthenya wa umuthi niguo atanyitwo gukorwo agicoka ringi o igoti-ini kumehika ni ukorwo agitika thitango kana ni ukorwo kana mwena wa thitango ni wihaririirie ukorwo kimuthithaga na nigetha gutokwendete ona njira ria yagirire njitikiria mwiroreri wa Kameme TV na njira na ihenya tukongerongiranirie no umwe wa mawakili yake thiini wa cira uyu na na marikitie gwikinya thiini wa igoti ria Nakuru ongejitikire tukotukenia na rubio miro githwe nigetha korwo kimenyithia labda bwana wakili. Leo ni haswa ni yapi ambayo mnatarajia kutoka kotini na nini haswa mnachotarajia kuendelea katika kotini siku ya leo? Nataka kusema kwamba leo kama mawakili wa Mheshimiwa Oscar Sudi tumekuja ili kesi itajwe, upande wa mashtaka iweze kusema kama wamemaliza uchunguzi wao, alafu walete mashtaka dhidi ya Mheshimiwa Oscar Sudi. Na iwapo watalete hayo mashtaka, Oscar Sudi atasomewa mashtaka, ataweza kuyakataa kwa sababu sisi mawakili wake tumemwambia tayari, na akikataa tutafanya ile tunaita bond application ama kuomba kwamba aachiliwe, awe huru, afanye kesi yake na akiwa raia wa kawaida. Kwa siku ambazo zimepita tangia alipojiwasilisha katika police station upande ule wa Langas, nini haswa ni yapi ambayo amekuwa yakimkumba? Ningeweza tu kuelezea mtazamaji kwa lugha tu ambayo ataelewa. Miscellaneous application ni nini ambayo imekuwa ikiendelea? Nataka kusema kwamba vile Mheshimiwa Oscar Sudi alishikwa ama alitafutwa kule Kapseret, ni kwamba alikuja kutafutwa usiku wa manane, na sisi kama mawakili wake tulikuwa pale na hakupatikana nyumbani. Lakini baada ya siku moja alijiwasilisha katika Langas Police Station, ambapo maajabu ya Mungu ni kwamba alibebwa kwa ndege na kuletwa hapa Police Station ya Nakuru. Na tulipowasili akapelekwa siku ya Jumatatu kwa mahakama, ambapo upande wa mashtaka ukaomba kwamba walikuwa wanahitaji muda zaidi kuweza kumaliza uchunguzi wao. Na hiyo inakuwa ni maajabu kwa sababu upande wa mashtaka haitakiwi kwenda kumshika mtu kabla ya wao kumaliza uchunguzi. Sheria na katiba inahitaji kwamba wamalize uchunguzi ndio waende kumshika mtu. Lakini mahakama ikasema itahitaji siku 2 kuandika uamuzi wake, ikatupeleka mpaka siku ya Wednesday ama Jumatano, ambapo kwa bahati mbaya Chief Magistrate Mheshimiwa Kalo akakubali kuwaongezea upande wa mashtaka ama uchunguzi siku zingine 7. Sisi tukaona kwamba hiyo ilikuwa ukiukaji mkuu wa sheria, na tukaenda mahakama ya juu ama High Court kufanya kitu tunaitwa review. Na baada ya kufanya hiyo review siku ya Ijumaa, jaji Professor Ngugi akatupatia uamuzi na akasema kwamba haki za kibinadamu za Mheshimiwa Oscar Sudi zilikuwa zimekiukwa kwa yeye kushikwa kabla ya uchunguzi kumalizika, na hivyo akampatia yeye kuwa huru kwa bond ya 1500. Naomba unaweze kukuruhusu uweze labda unieleze kwa sasa tukimalizia. Tunamtarajia Oscar Sudi leo mwenyewe kotini ama watawakilishwa na mawakili wake, na labda tutaweza kufika kotini ama katika police station? Nataka kusema kwamba Oscar Sudi anawasili katika mahakama hii wakati wowote kuanzia sasa. Dakika yoyote kuanzia sasa Oscar Sudi anakuja hapa, kwa sababu mahakama kuu ilisema kwamba asishikwe na polisi yeyote. Kwa hivyo yeye mwenyewe atakuja hapa akitembea mwenyewe. Thank you.
Mwiroreri wa Kameme TV bica icio rathi na mbere na kwiyonera ni amwe tu aria magikinyite guko makirugama na mundu gwitwo Oscar Sudi na mubunge wa Matuura-Ini mundu gwitwo Johana Ng'eno ni arikia gwikinya na kisho ni mujumbe wa Kapseret mundu gwitwo Oscar Sudi na kinarikia gwikinya thiini wa igoti riri na Ikuru ndagika yothe kuma ihinda-ini riri igoti kiana ciro ni ukorwo githii na mbere na tuko tugirumania naguo niguo kumenya hinde tuno guthii na mbere kwigariura kuri na mawakili aria makoretwo magikinyite hamwe gukirugamira ciro wake nikurikana ciro wa Oscar Sudi ukoretwo guciriria mawakili makinya 13 matongoretio ni president wa kiama kia mawakili bururi-ini mundu gwitwo Nelson Havi ucio tukoragia nake etagwo Isaac Terer ni umwe wa mawakili thiini wa batoni ya mawakili a mundu gwitwo Oscar Sudi ni riboti tukorwo tugitwarana ukatukorwo tukirumana kumania nao nginyagia mathaini macio mangi na makiria muno gukuharia riboti na mathaini macio maho-ini kumenya hihi kana ukorwo githomerwo thitango kana hihi igoti rikorwo rigiatha na maundu makorwo magithii na njira iriku na ndeto tukorwo tugikurehera mathaini macio mangi hihi mohoro-ini macio mangi maitu maria makorwo makirumira no ihinda-ini riri itikiria ngongi gucokia mwena rungi wa studio kuri mundu gwitwo wa Ngeci wa Kariuki na utangore na kuri mundu wa Ngeci mundu gwitwo wa Ngeci wa Kariuki mohoro waku kuma kaunti ya Ikuru ritwa ria kongetwo wa ng'ombe wa Maina kuri we wa Ngeci. Thengio muno wa ng'ombe ndire na kiuria tugukorwo tukiruga nginyagia kaunti ya Uasin Gishu kuria tugukorwo tukinyitanira na Duncan Wanga uria uthiite kwaraniria na muingi maundu megie murugamo wa Chief Justice Maraga wa gutara President Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo agifunja bunge. Duncan, good morning, kuhana atia rucini? Gutie na wa Ngeci de county no ya Uasin Gishu ni kwarahukire wega rio androna uria riukite wega na tiriria rio muno ria gucina ndiri ni ria kumithia mbembe ukumenya county no ya Uasin Gishu ni ukuria tukuragia mbembe kwa wingi muno no ti icio turariria muthenya wa umuthi twaririria uhoro wa Maraga gutara president ahote gufunja bunge ni undu wa kwaga na mbere yagereire kuringana na katiba niguo atumia kana gender role niguo mahote ikorwo igikirwo mukana thiini wa bunge itu kana parliament ino ya Kenya gukorwo tukwina mawoni ngurani kuma kuri andu ngurani na uria waragiriria ihoto cia muingi kana human rights activist uria wiha uweze kutuambia karibu sana huko Kameme TV uweze kutuambia leo maoni yako kuhusu Maraga ameweza kuambia president aweze kuvunja bunge kwa sababu hatuna ile 2/3 rule gender rule. Unaona hii wakati huu ni wakati ambao inafaa ama angengoja ama angefanya mapema kidogo? Kwa majina mimi naitwa Richard Rotara na nafanya na Kenyans for Justice hapa Eldoret. Kulingana na hiyo maneno ya Maraga, hiyo ni ukweli. Iko kwa katiba na wale ambao wametoka walikuwa wanajua kulingana na ile parliament ya Kenya kuna mahali ambao iko na dosari. Ikawa huyu Maraga amekumbuza wa Kenya kwamba parliament yenyewe iko na dosari kulingana na katiba ya Kenya. So mimi najua iko sawa sawa, lakini kwa kufunja bunge hiyo ni kitu kiko but si ati kila mtu anajua. President anajua hii sheria na wabunge wanajua na wengine ambao wanajua, but wala ambao wanajua iko ndani ya PPI. Hii maneno yote hata tukisema isifunjwe iko kwa PPI. So ikiwa kama PPI wala ambao wataiangusha, basi ndio president atachukua jukumu la kufunja bunge. Na 2/3 rule unaona kama ni achievable ama ni maneno tu ambao inaweza kuwa ni watu tu wanasema kwamba lazima iwe na kihalisia kwa sababu hata sasa kivunja bunge sidhani kama hiyo 2/3 rule itawezekana kama hatujabadilisha sheria. Unaona kuvunja bunge ni wakati mwafaka, ni kitu ambao president anafaa afanye ama waweke sheria ambayo itahakikisha hao watu wako kwanza? Okay, kitu cha kwanza mimi naweza sema hivi. Unajua saa hii wa Kenya ni kuelimishwa kwamba kuna sheria inafaa ikue ama kwa chenda tuwe unajua sometimes watu wa Kenya kuna vile wako kwa roho yao ama akili zao kwamba wanawake sio viongozi, lakini saa hii ndio sasa kulingana na ile sheria ambao Maraga amesema, hiyo ndio inaelimisha wa Kenya kwamba hawa wamama wanatakikana wakue parliament kulingana na 2/3. Yeah. Na itawezekana ikiwa kama hiyo kitu ingie kila mwananchi wa kawaida. Itawezekana kivipi kulingana na maoni yako? Haya, kuwezekana kwangu ni hiki.
ikiwa kama tunajua hii inawezekana kuwa mama akue pale na huyo akue pale. So sisi tuko na akili kwamba mwanamke hawezi akatawala, lakini hiyo lazima tukisajua hivyo tunapigia wamama kura na wataingia. Wacha niongee Mr. Nalo, najua mkazi wa Singija. Hebu tuambie, Maraga anasema kwamba bunge iweze kuvunjwa kwa sababu kuna hii 2/3 gender rule. Sijui maoni yako, unaonaje? Ni wakati mwafaka ama inafaa wapewe muda kidogo? Mimi kwa maoni yangu, bunge kuvunjwa hiyo itakuwa gharama mingi sana katika nchi ya Kenya, kwa sababu tumekuwa na hii maneno ya corona, kwa sasa wamekuwa wana pesa. Jambo la pili, Kenya wabunge wanajua sheria iko kwa parliament na hawa mama. Na nilisikia mbunge mmoja Chris Wamalo akisema kuna siku walikuwa wanapanga kupitisha hiyo agenda. Hawa mama wakasema wakapenda mandege wakaenda Amerika. So sisi kama wa Kenya saa hii, election ile tunaongoja Kenya mbele yetu ni ya 2022 na hii ya referendum. So tuwezi panga election ya leo, kesho, ile siku tatu kwa siku moja. So sisi tunaomba hii kitu zongezwe, na kama wameivunja basi waongoje mpaka 2022 tupige kura. Kwa sababu kwa saa hii pesa ya hiyo kufanya election hatuoni. Kwa saa hii kivunjwa, unaona kama hiyo sheria bado itaweza kuweko ama bado bunge tu itavunjwa tena, ama kuwe na sheria ambayo itapitishwa kwanza ili bunge iweze kuvunjwa? Mimi naona hata kivunjwa saa hii bado wale wa bunge wanaume ambao wako pale bado hata wapitisha hiyo kitu. So hata kivunja bado itakuwa tukasibure. Yeah. Sijui kama utaweza kutuambia kuhusiana na ni maoni tu ambao tunaweza kutoa kuhusiana na kuvunjwa kwa bunge. Maraga ameweza kuambia president ya kwamba aweze kuvunja bunge kwa sababu 2/3 gender rule. Sijui maoni yako ni gani? Mimi upande yangu naiunga mkono bunge ivunjiliwe. Sababu ni hao watu walipewa muda ya kutosha kupitisha hii kitu. Na imefika mahali paka jaji mwenyewe ameona hao wabunge wanacheza na sheria ya Kenya. Sasa mimi ningeonelea kwamba bunge ivunjwe, wabunge warudi kwa kiwanja. Juu hii neno la kuvunja bunge tena ni kama ni siasa ndani, iko ndani. Juu wale wabunge wenye watakuja wale wapya, bunge kivunjwa, mimi naona kama hii sheria wataipitisha na serikali itafanya kazi na wabunge wapya kulingana na sheria venye naftaka. Labda nikimaliza na Lotara, lazima kuwe na 2/3 gender rule ama lazima kuwe na wamama tu ndani ya bunge ili sheria ziweze kupita, ama maoni yako ni gani? Kwa sababu wanasema kwamba lazima kuwe na 2/3 ya wanawake ndani ya bunge ili bunge iweze kuendelea. Sijui kwa maoni yako unaona. Ndio sababu nimesema hivi, kulingana na hiyo sheria, wananchi hawako wanaijua. Na sasa ikiwa mwananchi atakuwa ameambiwa kwamba wamama wanatakikana wakue kiasi fulani, wakirudi kwa ground ni wananchi. Unajua sasa saa hii tulikuwa tunafikiria kivingine, lakini kwa saa hii watafikiria kwamba ni sheria inafaa ikue hivyo, na itawezekana kulingana na wananchi wao wenyewe, wakae wakijua hapa wamama wanatakikana. Itawezekana. Yes. Nalo, kwa maoni yako, kuna wamama ambao wamechaguliwa. Unaona tukivunja bunge, hao mama watarudi ama bado tutarudi pale kwa 2/3 gender rule? So hao mama zitategemea na ile kazi ambao wamefanyia wananchi, kwa sababu wanaweza rudi ama wanaweza nguzwa. So itategemea na ile kazi ambao wamefanyia wananchi kwa ground. Kama watakuwa wamefanya kazi wataanguswa, kama watakuwa wamefanya kazi mzuri watarudishwa. Wakiangushwa tena wataanza. Wakianguswa tena mimi naona wataanza tena hii agenda, kwa sababu watasema tena wamedhulumiwa, kwa sababu wamevunja bunge tena wameenda wakaanguka. Sasa watalalamika hii mwaka mbili imebaki hii. Sisi tulichaguliwa na tukaanguswa kwa hii mwaka mbili. So watakuwa analia hii agenda bado wapewe hiyo kiti. Yeah. Hivi kwa maoni yako kwa haraka, kitu gani ambayo ifanyike? Kama ungekuwa unaweza kuambia president jambo, unaweza mwambia nini sasa? Mimi ningemwambia hata leo angekuwa ameenda kwa press na bunge tayari ingekuwa imevunja. Juu sasa watu wakirudi kwa uchaguzi, sisi kama wananchi wa chini tutajua tunafanya nini. Juu tayari kule juu washafafanua sheria inasema nini. Hata sisi naye kama tunaenda kwa debe tunajua inafaa tuchague mama zaidi ya wale wenye tulichagua. Na kulingana na wale wamama wenye watakuwa kwa uongozi na labda sasa wameangushwa, nadhani italingana na bidii yake
na umaarufu yake ya kisiasa na ile kazi yenye alikuwa anafanyia wananchi, ambapo sasa hivi wakirudi kwa kiwanja tutakuwa na wanawake wengi kwa parliament. Hayo ndio maoni yangu. Iko kitu chenye nataka niseme kidogo hivi. Nasema hivi, unajua president akisema aende kufunja parliament, hata ifunja kwa saa hii, ataifunja baada ya BBI. Juu hii maneno yote iko kwa BBI. So anaweza ifunja baada ya BBI kuanguka, ndio tuende tuende referendum ya kutengeneza hicho kipengele baada ya BBI. I think so. Yes. Wageci ndio waigwira mawoni ma andu Uasin Gishu, mawoni makwa kana mawoni ma andu angi tondu marakiuga horo wa BBI niguo bataire kurorwo, akorwo maundu me thiini wa BBI akorwo meho bahitukie BBI, akorwo atire bunge ikihote gubunjwo na andu magicoke kuria icagi-ini gwetha kura ringi. Ndie na maingi kuma kaunti ino ya Uasin Gishu. Wageci tiga gucokia studio. Kana tugukorwo tugithie imwe kwa imwe nginyagia kuria kaunti ya Nyeri na nigetha tunyitanire na wa Ngugi atwire o maundu macio megie David Maraga na riendekithia riake ria gubunjwo kwa bunge kuria guthie na mbere na kwaraniria na aikari a Nyeri na nigetha nao makorwo makiruta muhwa wao wigi mainie na ndeto icio. Mbere ndaya wahu kuhana tia rucini Nyeri ni kwega. Gutina uru wa Geshwa Kariuki Nyeri turairio thayo na maundu mothe ni mega. Twathi na mbere na ndereti kana kuoya mawoni ma ikari account ya Nyeri iguru rigie riendekithia ria jaji munene David Maraga ria gukorwo bunge ya bururi igibunjwo. Twenda kuigua hihi kana ikari account ya Nyeri ni marakorwo makinyita mbaru kana ni kuregana mararegana na itua riu na kana riciria riu ria David Maraga. Wambiria na muthuri wi haha thutha wakwa kwambiriria na maritwa make ucoke utwire we ni uranyita riciria ria gubunja bunge mbaru na uraga kurinyita mbaru niki kana urarinyita mbaru niki? Njitagwo Joshua Ngunjiri nyumite guku Nyeri. Nie ndinginyita riciria riu ndingenda bunge bunjwo tondu ndu wa mbere tutiri na time, tutigitie miaka 2 tuthie githurano-ini. Riu koguo kwambiriria gucoka kuga bunge bunjwo ni kuga tucoke githurano-ini ria tutigitie miaka 2 na bururi ndiri na mbeca turari na ihinda ria corona, ihinda iritu muno. Koguo nie ndihakwa advice, nie ndingi advice mundu gwitwo Maraga maranirie na president maiguane tondu gutiri na time ya gubunja bunge, bururi ni ukuharagana. Thank you muno chairman. Ucitagwo chairman nekejanire na muthuri ungi wi haha na we utwire mawoni maku na ringi watho uyu wa maiganania ri we urawoya na njira iriku na hihi no ukorwo ukienda bunge korwo igibunjwo? Hamari twajitagwo Paul Kamothonde muikari wa guku Nyeri. Ni undu ringiaria uhoro wigie to third gender rule ni undu ucio ti muru no njugio hanike gwakinya ne kwandika madagitari arimu na andu aria angi civil servant ya thirikari ri undu ucio ni apply no gwakinya ni andu aria twithuragira guku twiraia ri acio reke mundu aingire kiharo okorwo ni mutimia urenda giti ni aingire gwakinya ni uhoro wa parliament na dola maracagurwo tondu nio makoragwo andu acio agura mathia mostly thiini wa parliament acio makorwo magicagurwo ni raia uria mareyendera. Ona guku Nyeri no uririkana miaka iyo rahitukire twanathura Mbogo wa Ngunjiri twathurite mutimia wetagwo Mukami miaka 10 kiromanererio wendi witu ithu wenyewe. Undu ringi ngiuga ni ati Maraga atuonia atiriri uhoro wigie kubunjwo kwa bunge ri ena umoriku ati bunge ya bunjwo bunge ria kuingira ni kuhota kuhitukia watho ucio. Undu ringi ngiuga ni atiriri Maraga uguo ararehire undu uyu ri ni uretekirika ni wananchi kana hihi tukimenya atiriri ni gubatara public participation tumenye kana undu ucio no witikirike kuri muingi tondu ni oneka ni uhoro wina ufisadi kana wina uhinga thiina waguo. Thank you muno nekejani na ke muthuri ungi wi haha na we ni uma na mawoni na wina njuki haha umenye ndigagutathe ni uma na mawoni hihi we no wende bunge ibunjwo na hihi ni uranyita mbaru watho uyu wa maiganania? Ni ura ndingiuga ri watho uyu wa maiganania ri no njire Maraga atiriri ni ill timed tondu watho ucio ahitukirio miaka 10 mithiru katiba yokire kuma hindi iyo ri atuire ku ni hindi aramenyire kuri watho to ucio wabataire kuhitukio. No njuge hake ri ena handu hetagwo political ena kindu political kiria yani ena politics irathakwo hau tondu ariri atuire ku. No wakeri njuge atimia ri no njuge atiriri aikorwo mundu wa kawaida ena watho thiini wa katiba
ena watho uria umwitikiritie guthura mutongoria we uria arenda gwicagurira na tutingirwo atiriri Nyerere murithuraga mutimia no nituge atiriri tuheo that right ya guthura mundu ria ithu tungibatara gwathwo niwe tutige kwirwo atiriri mubataire gukorwo na abunge aya tuheo that right. Thank you muno. Nĩrie na ũngĩ mũndũ ũngĩ ũmwe nũ nĩwe kana nĩ ũyũ we nĩ ũranyita mbaru mbunge gũkorwo ĩgĩbunjwo? Niĩ ndiranyita mbaru mbunge gũbunjwo tondũ tie na mbeca icio cia gũteanga twarĩ na ihinda rĩritũ mũno rĩa korona na niĩ no njũrie Maraga okorwo nĩwe ĩraremetwo nĩoe mũrigo wake ainũke kwao no tũtingĩenda mbunge ĩbunjwo tondũ mbeca cia gũteanga ithuĩ tũtirĩ ona twerwo tũringĩrĩrie ciana cicoke cukuru na twego mbeca tũtirĩ. Niĩ no njũrie Maraga okorwo matirĩ na wiguano na Uhuru nĩ acarie mũthenya mari na Uhuru nĩ matige gũtũrehera ndeto kũrĩ mũingĩ ona twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo MP ũrĩa witũ tweheririe arĩ o kuma mĩaka 10 na nĩtwamwĩtĩkĩrĩte. Rĩu niĩ ndingiuga atumia matige gũthukagĩrwo itĩ nĩ maume kũrĩ mũingĩ moke kũrĩ mũingĩ mahoye itĩ ta arũme arĩa angĩ. Ũguo nĩguo niĩ ndingiuga hakwa kĩũmbe. Reke njaranĩrie na ũyũ kamũira kamũira tũkĩrĩkĩtie na mũndũ ũngĩ nawe wambĩrĩrie na marĩtwa maku ũnjĩre no ũkorwo ũkĩenda mbunge ya bũrũri ĩkorwo ĩgĩbunjwo. Wambe ũmenye nĩ kũrarĩ na watho wa kĩgĩna nĩ ũrahĩtũkirio kũrĩa mbunge ya Senate no nginya wambe ũtwarwo thĩinĩ wa mbunge ya kĩbũrũri. Hihi we wĩta mũikari wa kaunti ya Nyĩrĩ mũtwarithia wa bodaboda na mũhũri biacara maoni maku? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo no monkey business ndoraga nduthi gũkũ mtaani Nyĩrĩ. Maoni makwa ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ũndũ ũrĩa ingiuga wĩgĩmainie na mjadala ũcio wa mbere kũringana na mbeca nĩ irahetũkirio na angĩkorwo nĩ irahetũkirio no nginya itwarwo mbunge na thaa ici Maraga kuga atĩ mbunge ĩbunjwo rĩ wa mbere ndarĩ na kĩrĩro na ndarĩ na shughuli na mwananchi wa kawaida tondũ mjadala ũyũ ũtatwarwo mbunge mbeca icio gũtirĩ ũndũ igũka kaunti. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mbunge ĩgũbunjwo ona mjadala ũcio ũhetũkio ka mbeca icio ikinyĩre Wanjikũ itikũhota kũmũkinyĩra. Wa kerĩ nyambe njuge atumia ona tũngĩbunja kana twage kũmĩbunja ũndũ no ũmwe atumia nĩ mathukĩirwo itĩ makatuĩka nĩo women representative. Ũndũ ũcio tondũ mena itĩ ta icio rĩ mekĩte atĩa? Gũtirĩ ũndũ women rep angĩrũgamia tigo gũthiũrũrũka makĩheanaga matangĩenga makĩheanaga twaboroni rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekĩte. No korwo nĩ twambĩte tũkona arĩa thure nacio mamũrĩtwo rĩ nĩ mekĩte ũndũ mũna no tuone atĩ ĩna kweri bũrũri ũrĩ na atumia rĩ no ũthiĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ matamu mena mũtongoria mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ niwe rĩu mwene ũndũ ũyũ rĩ niĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta ũndũ ũrĩa ingĩkũhoya nĩ atĩ ũririkane gwĩ karũgano karĩ kuo ka Wangũ wa Makeri na nĩ njũĩ ndũgũkĩonga. Koguo ndũkahetũkie ũndũ ũcio na reke kaũndũ kau gaikare ũguo mambe marutĩre itĩ ici menacio wĩra. Thank you mũno. Thank you no monkey business na Gaci wa Kariũki na mwĩroreri wa Kameme TV. Macio nĩ mawoni ma aikari a kaunti ya Nyĩrĩ. Mũthenya wa ira nĩtũranĩirie na mũmbunge wa kũrĩa ndawetagwo Jeremiah Kioni nake mawoni make nĩ ndagĩkorwo akĩendekithia mbunge ĩbunjwo na akiuga atĩ ũteti ũrĩa ũrakorwo ũgĩkungio maũndũ macio matikoretwo makĩagĩrĩra tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mabatiĩ gũkorwo magĩtwarwo mbunge-inĩ ya kĩbũrũri makorwo makĩhĩtũkio na kuga gũbunja mbunge ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ Wanjikũ gũkorwo agĩthĩnĩka. Nĩ tũgũkorwo tũgĩethana na andũ arĩa makĩũĩ watho mũndũ ta speaker wa mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ akorwo agĩtwandandũrĩra mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno na agĩtwĩre hihi ũguo nĩ kuga atĩa thĩinĩ wa bũrũri. Gaci wa Kariũki cokerie mwaro tangĩkorwo wĩna kĩũria tucemanie mũthenya wa rũciũ nake mwĩroreri wa Kameme TV tucemanie mathaa macio mangĩ. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Thank you muno Wahu wa Ngũgĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩetha mawoni ma aikari acio a Nairobi. Ndinona wa mwena wa Nyĩrĩ ndinona tawaria na mũtumia no nake mũtumia nĩ angĩaheo kanya ga kwaria nĩgetha eyarie. No tũkorwo tũgĩthiĩ mweka ĩmwe nginyagia kũrĩa mwena wa Mombatha kũrĩa nake Ndegwa araranĩria na andũ atari a mathabu arĩa mathiĩte kĩgomano nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathũrima ũrĩa mbeca cia mũingĩ irahũthĩrwo. Ndegwa kũhana atĩa kũrĩa Mai Mashube Mombasani?
Thengio muno Wangeci wa Kariuki guku Mombatha tutire na kauru ni twarahukire o wega na tugacokeria Ngai ngatho ni undu woguo. Na rucini rwa umuthi Ndurumeni ya Kameme Tv mwena wa gicua-ini iramurika kigomano kiria gitanyitwo kwambiriria ndagika o ciothe kuma thaa ici kia atari a mathabu magomanite mwena wa gicua-ini makienda kurora kana kumurika maundu matiganite megemaine na uhuthiri wa mbeca cia muingi. Na korwo muhuri wa mbica no akonie ni ati niguo ikinyitie atari a mathabu aria marokete thiini wa giikaro giki ni matanyite gukorwo na atari mathabu makiria ma 200 rucini rwa umuthi. Na niguo tukorwo tugitaukwo niki gitumite macokanirire aha muthenya wa umuthi ni ngwenda tunyitanire na muikariri giti wa kiungano giki kia atari a mathabu guku bururi-ini hihi atuthathaurire atwire kigomano giki ni maundu mariku megukorwo makimurika muno makiria. Na thengio muno ni kunyitanira na ithuĩ haha Kameme TV. Ngwenda wambiririe na maritwa na utwire itanya ria kigomano giki ni kiriku. Thengio muno ni kureka tuke haha Kameme TV twaririe andu a bururi witu. Njitagwo Rose Wairimu wa Mwaura na ndi haha na Wangeci. Turutaga nake turi arũgamĩrĩria gikundi giki kia atari a mathabu na tukite guku muthi muno ni undu wa atari a mathabu a public sector aria marutaga na thirikari either main government kana county government na tukite kwarĩrĩria maundu ma utari wa mathabu ma bururi ũyũ witũ na uria mbia ciratumirwo bururi-ini ũyũ witũ wa Kenya. Hari mathabu ma uhuthiri kana thiini mathabu ma thirikari nene na ici cia counties kahinda-ini gaka niki mukorwo muno mukiaririria? Muno ni uria mbia cirahuthirwo tondu nitukoretwo twina maundu maingi maria maumirite. Kwanza kwina uria mbia ici cia COVID uria cirahuthirirwo na nitukwenda muno twariririe uria o mundu wothe wandikitwo ni thirikari niguo arugamirire mbia cia muingi uria ekubatara arute wira wake niguo amenye ati mbia ciaheanwo either ni thirikari kana ingi ni gukomba tukombete ati mbia icio no muhaka cihuthirwo niguo cikinyire Wanjiku na ti ati cirahuthirwo niguo cithie mihuko ya andu. Koguo nitukwaririria uhoro ucio pia nitukwaririria uhoro wa uria mbia ici ciraheanwo ni ciratwarwo county government na tene muno kurari na recommendation ya gikundi gitagwo Commission for Revenue Allocation kuga ati uhuthuri wa mbia na report cia Auditor General no muhaka cirorererwo niguo andu thirikari cia county cikiheo mbia makorwo andu macuthiririe uria mbia icio cirahuthirwo niguo makiheo mbia ingi kumenyekane ni mahuthirite icio cia mbere wega. No turonire iyo parameter ni rarutirwo ni Senate na ni turenda muno kwaririria ati parameter ni kwenda icokio niguo county governments makiheo mbia gukorwo gukirorwo uria mbia icio cirahuthirwo ti kuheo mbia na gutire mundu uracuthiriria uria mbia icio cirahuthirwo kana ni cirakinyira Wanjiku maundu-ini ma okorwo ni health sector mathibitari na okorwo ni agriculture na kiki. Naam, ni wagweta uhoro wegemaine na ungumania na uhuthiri wa mbeca cia muingi kaingi na kaingi riria ngukumio kana ngukumio yanirirwo kana yaugiririo ni kuonekaga gukorwo kuri na atari a mathabu makoretwo thiini wa ngukumio icio. Hihi muhana kiama kia atari a mathabu ni makinya mariku muoyaga kana ni makinya mariku mwanoya kuri mundu memba wanyu uria ukuruhanitio na ngukumio? Memba aitu aria magikorwo mari implicated na corruption aingi muno twamenya uguo ni twekaga investigation tukorwo twina gikundi gitagwo disciplinary committee na andu ni marehagwo mbere ya disciplinary committee na makerwo makorio mahuthirire mbia icio atia na kungitwika ni makorwo mari guilty nime either gukoragwo kwina different actions tungioya either ginya suspension kana kuhurwo fine kana kuimwo ginya license cia wira. No iguru wa uguo ni turaruta wira muno na ikundi cia anti corruption kwanjiriria na Office of the Deputy Public Prosecutor na etagwo EACC niguo muno tumenye ati
ataria mathabu muno kaingi muno ni makoragwo moe maundu maria mara happen mwena-ini wa corruption no ringi maita maingi matiheagwo kiria ni maimagwo an opportunity ya kuheana information neo kogo goga kutuika we are not able to find the real culprits togigo uguo. Thank you muno ni tuguthie na mbere na kwaraniria nderero ni undu wa mathatu kwamba gutirihira hau. Wangeci ni waigua aya ni atongoria a kiama kia atari a mathabu aria mathiete na mbere na kugomana mwena uyu wa gicua-ini mari na matanya manene ati ni megukorwo makimurika maundu matiganite megemainie na uhuthiri mwega wa kigina kia muingi na ni waigua makiuga ati ni megukorwo muno makimurika uhoro wegemainie na uhuthiri wa mbeca iria ciaigitwo keheri-ini niguo ikorwo igitungatira kana ikorwo ikirora urwaru kana utheremu wa murimu wa COVID-19. Maya no mamwe ma maundu maria tuguthie na mbere na kumurikithia Ndurumeni ya Kameme kuma mwena wa gicua-ini kungiumira kaundu kangi tutigucererwo ni kwira mwiroreri wa Kameme TV thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira kuma kaunti 001. Ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu Njokie Mwaro kuri we wiku studio wa Geci wa Kariuki. Thegio muno Ndegwa kuma kaunti ya Mombatha utindie wega na ugie na muthenya mwega tukorwo tugithii nginya kuria mwena wa Rift Valley kuria tugukorwo tukiaraniria na Wakiere Mwari na nigetha nake twire ateng'eri uria marathie na mbere na kwihariria o riri mahenya na mithako na mashindano magirire gukorwo makiambiriria kuhana tia rucini Mwari Wakiere. Thegio muno wa Geci wa Kariuki kiroko giakwa ni kirokirio ro wega na twakiarahurwo ni kariwa guku kaunti-ini ya Laikipia na muthenya wa muthe wa Geci tugukorwo tukinyitanira na ateng'eri a kaunti ino ya Laikipia aria maragikorwo makihariria ni undu wa ihenya riria rigirirwo gukorwo kuo mweri ukite tariki 3 kiharo-ini gia Nyayo Stadium nikio maragikorwo magicokereria ni hindi maragikorwo macokereria kumana na riria murimo wa COVID-19 kana kinguki gia COVID-19 gia kire bururi-ini wa Kenya na ukijetekeria ngoro nginyitanira nao magituzaria hi mathina maria makoretwo nao namo na hi na njira ya gucokereria macokereirie na njira iriku na ni mihango iriku na mitaratara iriku mekirite niguo gutigirira ona kwina murimo uyu kana hi ona korwo murimo ni ugithiete thi ni maundu maria makiigite na njira iyo. Wambiriria na ritwa riaku? Haritwo ni Joseph Chege. Wa mbere ni ngatho ngicokeria thirikari ni undu wa gutuhingurira makiri iharo ona gutwitikiria gukorwo tugitrain ta group nyamu ni tugereire mathina maingi gukorwo mundu aratrain aika ona ningi akihanga mihango ya muturire na maundu-ini maria turehoketie megie gututeithia maundu-ini me mbeca ni turahingirirwo ni mo mathako no riu ni turona kwina kamweneni ni amu ihinda ri ni tuthondekeirwo ihenya riu ria mweri 3 ona gukorwo tutikoretwo twigika thibidi wega no tukung'ang'ana na tucokererie tuge ni ngatho ni undu wa thirikari gutuhingurira. Thengio. Ukujetekeria ngoro ngiaraniria na muiritu umwe uria ukiri ni muteng'eri wa itura riri agitwire hihi maundu magitaria atia na gucokereria mugicokereirie na njira iriku? Hamari twajitagwo Reto Lwajiko kuma Nyahururu County no ndi mothe ni tucoketie ngatho hari Kenya itu ni tondu wa uhuru guturirikana no kuma riria COVID yaingirire twakorirwo na challenge tondu tutirainagi no ndi twina hope nene muno tondu turahoya thirikari ni guturirikana na nigetha twambie training na twendele na mathako maitu. Thengio. Oho wa Geci tukunyitana na muteng'eri umwe uragitura ni international na ni agiteng'eraga agitwire mathina maria mukoretwo namo na hihi njira ya gucokereria mucokereirie na njira iriku? Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi Waithĩra. Wa mbere no njuge nĩ thengio ta ũrĩa me mbere yakwa mauga nĩ thengio no no twambe tũhoe ona tũkiugaga nĩ thengio gũtigakorwo no kũhingũrĩrwo peke yake tondũ already kĩharo nĩ kĩahingũrwo. What next? No tũhoe AK oyo nĩyo tũ-organize maũndũ mothe me mbere itũ matũ-organize mahenya ta marĩa matũ-organizaga nĩ amu kũu nĩkuo tũrutaga mũtu o mũthenya. Thaa ici no tuge nĩ tũrageire maũndũ mamwe maritũ mũno amwe itũ makĩruta wĩra wa mũjengo na amwe na wĩra wa kwendia indo ingĩ tofauti. Oguo no tũhoe harĩa hatigarĩte no tũhoe AK matũhingũrĩre mahenya o ta ũrĩa kwahotekana na ihenya. Uguo niguo gugitarie guku kaunti-ini ya Nyahururu aikari kana athaki aya mathako ma guteng'era makiuga ati ni marahoya gukorwo na mathako mangi matiganite nikio mahote gucokereria muturire wao na njira iria yagiriire. Uguo niguo guku gugitarie kaunti-ini ya Laikipia tauni-ini ya Nyahururu gicokia mwaro mwena waku wa Geci na handu-ini ha muhuri wakwa Bishop Francis Wawira riakwa ni Muthoni wa Kiere.
na muthoni wa kiere ni thengio ni undu wa gukorwo ukiri mwena ucio ukie na muthenya mwega tukora tugithi kwi Murang'a kwi wa Boy nake nigetha atwire yani Murang'a no uthii wa na mbere gutiri kindu kingi gitangathagwo mimi nitahama nie no nyumenya Ndarwa ndakari uguo uthii Murang'a ate wa Boy niki ningi kira uthii wa na mbere wi ku mwena wa Murang'a ka ni we ukoragwo no uthii wa na mbere ucio ugithamire gwitu Nyandarua Nĩngatho mũno Wangeci wa Kariũki na nĩma nĩ ũkwenda ũthame Nyandarua nĩ tondũ gũkũ kaunti ya Murang'a no ũthii wa na mbere na toro wa ira ningĩ tũrarĩ kũrĩa mwena wa Gatanga kũrĩa ningĩ kũrarugũragio o mũtaratara wa ũrĩmi wa maĩ kũrĩa mwena wa Ndaka-inĩ ũrĩa ũrarugũririo nĩ mũmbunge wa kũu mũthuri ũgwĩtwo Injinia Ndwati na rĩu ningĩ ũmũthĩ tũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya na kuo kũrarugũrio o mũtaratara wa maĩ ma kũrĩma wa makĩria ma ciringi mirioni 60 na ũkũrugũrio nĩ mũmbunge wa gũkũ etagwo Peter Kimari wa Kĩhara nĩ mũtaratara akoretwo arũmĩrĩire mũno kwa ihinda iraya gũtigĩrĩra atĩ aikari nĩ makũgĩa na maĩ ma kũrĩma na o ũndũ ũmwe na maĩ ma kũnyua ndenda tũnyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ wa Njetera wa Ethani ndenda tũnyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ wa CDF ya gũkũ tuwe wa CDF mũikarĩri ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũthii wa na mbere wa gũkũ Mathioya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nigetha akorwo agĩtũtarĩria tũrathiĩ kũhingũra maĩ marĩkũ nĩ magũteithia mũingĩ wigana atĩa na maũndũ mangĩ ta macio karibu sana wa Ethani niwe ngwĩhũgũraga ngĩetha karibu gũkũ nĩ gwa Kameme TV twĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ kũrugũria maĩ twĩre magũteithia aikari akũ na mũno makĩria rĩ nĩ kũrĩma kana nĩ makũnyua nĩ wega mũno wa Boy nĩ ũndũ wa kamweke gaka njĩtagwo Maina the constituency manager wa Mathioya constituency muthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa mũheshimiwa witũ nĩ aratũrehera contractor wa maĩ ma irrigation kũrĩa mwena wa Kamacharia nĩ party ĩmwe ya jurisdiction ya mũheshimiwa na andũ acio nĩ makoretwo magĩetha maĩ kahinda kanene no ũmũthĩ maĩ contract ya million makĩria ya 70 mũheshimiwa nĩ ararehe contractor ũcio nigetha ambĩrĩrie wĩra ũcio acoke oime hau tondũ mwena wa Kamacharia gũtikoragwo na maĩ ma kũigana ena contractor ũngĩ still ararehe kuma harĩa hetagwo Kamagoko thĩinĩ wa Kiru wards maĩ mongererwo nigetha boost marĩa makoragwo gũkũ Kamacharia nigetha maĩ macio makorwo me maiganu ma andũ a Mathioya na tiga maya ma kũrĩma nĩ ngũiguĩte wagwetera kwĩna mũtaratara ũngĩ wa maĩ ma kũnyua hihi no ũgwete mamwe ma maĩ marĩa mũkoretwo mũgĩkĩra kũguna aikari a Mathioya thengiũ wa Boy maĩ ma kũnyua thĩinĩ wa Mathioya constituency intake itũ irakoragwo ĩkĩruta maĩ 26 cubic meters na rĩrĩa mũheshimiwa aingĩrire gĩtĩ-inĩ nĩ ethete intake ĩngĩ na sedimentation plant kũrĩa gwĩtagwo Kĩhari ĩrĩa ĩrahota kũruta maĩ cubic meters 6,000 koguo nĩ ĩrongerera maĩ ma Kamacharia na njĩra nene mũno maikũrũke ũguo nĩ marĩkũrũka Kiru ya Kĩanda na magĩthiĩ kinya mwena wa Gaturi mwena ũrĩa ũngĩ wa Mathioya mũheshimiwa nĩ ongereire pipeline nene mũno njari ya inji 10 ĩrĩa ĩraikũrũkia maĩ kũrĩa Gĩtugĩ ĩkinyie kinya kũrĩa mũico wa Gĩtugĩ kũndũ gwĩtagwo Rũirũ wa Boy thank you aya ũcio gũkũ tũmwĩtaga wa Ethani na wa Ethani no igua niwe ũrũgamĩrĩire gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya na nĩ wakĩigua nĩ atarĩria mawĩra marĩa mararuta ta CDF ya Mathioya gũtigĩrĩra aikari a gũkũ Mathioya nĩ magĩa na maĩ na mũno makĩria ũhoro ũcio wa gũkorwo thirikari nene thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkorwo ĩkĩmahe maĩ maingĩ ma ũrĩmi wa maĩ na tondũ ndĩrerwo ithaa ritũ nĩ rĩathira tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũhoro ũyũ na njĩra ndaya hwaĩ-inĩ tũgĩkũmenyithia nginya tũgĩkuonia ũrĩa aikari maroiga o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Peter Kimari handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa no Boy Mwangi wa Wokabi thengio muno wa Boy Ngai wa muoyo kũrathime na nĩ njũĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa maũndũ merĩ kana matatũ na nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩteithania ona tũteithie kaunti ya gwitũ Nyandarua tũkĩũria mũtongoria wa bũrũri ona andũ arĩa angĩ othe makĩrĩ thĩinĩ wa ministry itiganĩte makorwo makĩrũthĩrĩria kaunti iria irĩ thutha mũno ta kaunti ya Nyandarua nĩgetha andũ ona matigage gũthikwo ũguo mũndũ arathikwo ta kendige kuga nĩ ũndũ wa wagi o wa barabara tu na nĩ njũĩ maũndũ mau nĩ mekwagĩrĩra nginyagia mũthenya wa rũciũ Ngai wa muoyo kũrathime ndũkaneire na ndũkanemene ũngĩkorwo ndũrĩ na thũ menya gũtirĩ ũndũ ũreka angĩkorwo ndũrĩ na thũ menya gũtirĩ ũndũ ũreka mũndũ wothe wĩ na thũ nĩ kaũndũ akoragwo akĩgeria gũkorwo akĩhĩtũkia na nĩ akoragwo onereirio mweneni nĩ Ngai
kenerera thu nĩ cia gũgũtindĩka ũthiĩ hau hangĩ na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki, ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Wangeci o rĩngĩ kuma kaunti ya Nyandarua. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus.